Mwana ucio ni angiatura koguo mwana ucio ni turabatara kihoto kia mwana ucio gutura ona aciari gukorwo na mwana wao. Gikuo kia mwana wa mbere wa Kimani giukite thiku nini tu thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha kwanĩrĩra itanya rĩa thirikari rĩa kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ. Nakhumicha akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩrĩ na ũhoti mũkinyanĩru wa kũmĩramata. Ithuĩ haitũ no twendeneano tondu tene gũtiarĩ ũndũ ũyũ. Tene andũ moka gũkũ na makaheo ciana wega, ona gũthondekwo andũ mathondekagwo wega. No rĩu mũndũ ena kĩhoto gĩake kĩa mwana wake gũtũra. No rĩu angĩkora matiramenya wĩra ũrĩa ũkĩmarehete rĩ, thirikari ndĩcokio thibitarĩ ndĩcokio gwĩ thirikari nene ĩrĩa kũrũmbũiya andũ. Kĩaria na thimũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ Catherine Munyendo augĩte nĩ rũgano rũrũ no ndarĩ na rũtha rwa kwarĩria andĩki a mohoro. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Turio maundu-ini megemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ atĩ mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 36 kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atigĩtwo na kĩgirĩko kumana na ndwari ya kansa ĩrĩa akoretwo akĩrigitwo na njĩra ya chemotherapy thutha wake kũrutwo nyondo ĩmwe, na rĩu nĩ arahoya ũteithio nĩguo ahote gũcoka thibitarĩ akarutwo nyondo ĩngĩ nĩguo kansa ndĩgathereme mwĩrĩ-inĩ wake. Ruthi Wairimu ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 na werutagĩra mawĩra make rĩu atigĩtwo na moritũ maingĩ ma mũtũrĩre arĩ hamwe na gwetha ndawa iria ahũthagĩra o mahinda kwa mahinda na iria irabatarania mbeca nyingĩ gũcigũra. Wangũya Mũirũrĩ na riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Magomano Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Ruth Wairimu, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 36 na nyina wa ciana 3, no ũkĩmũrora ndũngĩciria arĩ na thĩna wothe. Miaka ya hau kabere Wairimu arĩ mũndũ werũgamĩtie na maũndũ make kuona nĩ erutagĩra biacara ciake, no thĩna wake wambĩrĩirie mwaka wa 2020 rĩrĩa aiguire arĩ na kawũimbo nyondo-inĩ ĩmwe yake, ũndũ ũrĩa ahũthĩrĩirie na akĩũteanĩria kuona ndarĩ ruo aiguaga. Na mũthenya ũmwe arĩ mĩhang'o-inĩ ya biacara ciake nĩguo aiguire arĩ na wũimbo njegeke-inĩ na akĩmenyithia ndagĩtarĩ wake ũrĩa wamũtarire ekinye thibitarĩ-inĩ nĩguo athũrimwo, na thutha wa gũthũrimwo nĩguo amũkĩrire ndũmĩrĩri aterĩgĩrĩire na akĩmenyithio arĩ na mũrimũ wa kansa ũrĩa wanyitĩte nyondo ĩmwe yake. Mũthenya ũmwe tondũ ndathiaga Uganda kũrĩgĩra mũrigo hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩthiĩ kuma kĩrori-inĩ gĩa mũrigo rĩ, ngĩigua ta ndagathwo na njegeke, ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo kaĩ wũimbo ũyũ wĩna ũru. Na kuona kansa ĩno ndĩatheremete, marĩgĩtarĩ makĩmũtara etĩkĩre kũrutwo nyondo ĩyo na akĩrutwo mwaka wa 2021, na haha mũtũrĩre wake ũkĩambĩrĩria gũcenjia kuona nĩ ambĩrĩirie ona gũthutũkanio, no thutha ũcio akĩkĩra hinya na nginyagia agĩcokereria mawĩra-inĩ make. Mbere ndambĩrĩire gũthĩnjwo, ngĩcoka ngĩthiĩ chemotherapy, ngĩkwo radiotherapy, ngĩrĩkia ngĩkwo ĩngĩ ĩtagwo hormonal therapy na ngĩrĩkia kabisa na ngĩhana ta ndahona na ngĩcoka nginya wĩra, no ndaikara kĩndũ around 6 months gwĩtuĩka nyondo ĩyo ĩngĩ nayo nĩ yarwara. Na kumana na ũrigiti wa kũhũthĩra chemotherapy, ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie we ona kũmunyũka njuĩrĩ na oho mwĩrĩ wake ũgacenjia na njĩra nene, gũkũ mĩhuko yake ĩgĩtigwo ĩrĩ theri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona kũhinyĩrĩrĩka makĩria harĩ ũreri wa ciana ciake 3. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩrutwo body parts ciake, especially identity ya mũtumia nĩ nyondo. Rĩu ũngĩkorwo rĩu wagĩre ngoci cierĩ no na nginya nĩ ũgũikara ta wemena. Thabarĩ ĩno ya kũnyua kemo tondũ he ndawa ciĩtagwo steroids nĩcio citũmĩte ngorwo ngĩongerera kiro, nĩkĩo wona ndahihinya mwĩrĩ wothe wakorwo wĩ mũimbu. No na thengia wake gũkorwo arĩ na kandi ya NHIF ndĩkoretwo ĩkĩmũrũgamĩrĩra ũrigiti-inĩ wothe, andũ a itũũra makiuga nĩ makoretwo makĩgeria ona gwĩka harambĩ na nginyagia Wairimu akĩendia indo imwe ciake cia nyũmba, kũrĩa rĩu arahoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kĩmbeca nĩguo ahote gũthiĩ kũrutwo nyondo ĩyo ĩngĩ nĩguo kansa ndĩgathereme. Ndawa temwe ĩna 117,000 na mbeca igũrũ,
neo nĩ ndawa ĩmwe peke yake. Arata nĩ mathire ũguo makĩnoga, no nyende anyitĩrĩrwo. Akenya arĩa othe maranjigua. Harĩa nginyĩte rĩu nĩ kũrĩra Mũkenya wa wendi mwega, mũndũ wothe ũranyona andeithĩrĩrie nĩgetha hote gwĩkwo surgery ĩyo ĩroka in 2 weeks. Ũngĩenda gũteithia Wairimu, ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ till number 98444455. Rĩtwa nĩ Ruth Wairimu Mwenja. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na tũkwĩhoka mũtumia ũcio nĩ ũkorwo agĩteithĩka na nĩguo ahote kũrigitwo mũrimũ ũcio ũtanatherema mũno mwĩrĩ-inĩ wake. Na rĩu ndĩrenda tũikĩrie rĩngĩ tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ, no tũtanamba kũikĩria nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna haha. Mũndũ ũgwĩtwo Thũita wa Wangui nĩ mũrugi njorua wa keki kũrĩa mwena wa Naivasha aranjĩra rĩu mũna itagwo nĩ mata ona hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũrĩa keki to rĩrĩa rĩa tene twatũragio nĩ nyama. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie wa harĩa Kanyanya-inĩ Butchery, haha nĩ ũrorete harĩa Kĩnamba Njabi-inĩ, aranjĩra onake no ngere mwena ũcio ngĩroragwo. Mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kĩarie kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ mwandĩki witũ aranjĩra mena mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Wĩiras Kĩnyua na Vini me itũra-inĩ rĩa Kĩaritha na Kabirũ wa Boda Kĩrũgwe na Mwangi Gacũgua wa itũra rĩa Ithare. Na mũndũ ũgwĩtwo Wangui wa Mũirũrĩ nake no mwandĩki witũ nĩwe wakorwo karũgano rũu, aranjĩra mena kwaya ya kana matindania na andũ a kwaya ya kanitha wa PCA Kadani kũrĩa Sabasaba itongoretio nĩ Biti na Viki wa Elda Mutega na Joy wa kwaya ĩyo yothe mageithĩke. Na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua wa Koini aranjĩra nake arĩ kũrĩa Jogoo Road acikiriire kũnyitĩrĩra. Tũikĩrie tũgĩcokereria tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo kũhana atĩa AFCON ĩratirihwo ũtukũ wa ũmũthĩ.